Barabara-inĩ itiganĩte cia tauni ya Kisumu nĩkuo abitha rũhonge rwa barabara makinyitanĩra na a rũhonge rwa NTSA mahũrĩte kambe hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria itagĩrĩire gũkorwo barabara-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ta gũthira magũrũ, kwaga matawa o hamwe na kwaga marũa ma ũthũrimi ũrĩa wagĩrĩire gũtabanio o mwaka. Turenda kũmenyerera ũgitĩri wa bara nĩ ũndũ wa ahũthĩri othe a bara, matereba na akuo. Na nikio tufuatĩte ngari iria itathiĩte inspection, iria itarĩ na license, iria itarĩ na speed governors, iria thiru magũrũ na iria itaigĩtwo wega. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, abitha aya nĩ mahotete kũnyita ngari makĩria ma 10 iria cionekanĩte na mathĩna ngũrani. Watho ũyũ ti ithuĩ tuthondekeirwo tuũbuate na nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ. Ũguo ũngĩrora ngari ici ciĩ haha ingĩ ciĩrĩga inspection mĩaka 2 na 3 mĩthiru na nĩ mahĩtia tondũ akuo hena danger nene nĩ ũndũ wa gũkuo nĩ ngari itakinyĩtie ikĩro. Kũringana na abitha aya, thĩna mũnene ũrĩa monete matatu-inĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩ wa matereba kũhũthĩra maratathi ma maheni ma kuonania ngari nĩ ithũrimĩtwo, ĩndĩ thutha wa ũthuthuria abitha aya monete maratathi mau nĩ ma gwĩthondekera. Ta rĩu ũngĩrora teno ĩrauga ĩgathira mweri wa 5 mwaka ũyũ, no twathiĩ kũrora ũrĩa yagĩrĩire tuona yathirire tene, yathirire mwaka mweri 30 mweri wa 1 mwaka ũyũ. Ũguo andũ arĩa marakuo nĩ ngari icio ti andũ covered na nĩ mahĩtia manene. Nĩ mũngũrũrio ũrerĩkana gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ngari ciothe iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ, kũrĩa mũngũrũrio ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia athii kumana na mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.